ndirenda kuria Kimani atiriri, Kimani weri kweli wewe wa mau asa Kimani no ukorirwo wewe wa ngati na tuiga atiriri Kimani na ciana ciaku murothurwo ni tiri uyu kwa thirikari ino pure lies matiro ndo marahingiria andu niene nyingire kionereria angikorwo Gachagua ni ekuma ni maime mathie maripea tucokie Raila wa Odinga na Wangari wa Karua maikarire ita icio. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tudhamini, tukupatie dhamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV muthenya wa umuthi togwo ngwirire twambite hema gukuguo mwena wa Kiambu Social Hall kuria kuma na public participation ya nderetire iragithi na mbere ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua. Ni ndagicemania na maitu witu haha uguo ndenda korwo agitwariria atuhe mawoni make ara support kana ndaragi support. Mam, karibu sana guku ni gwa Gikeno TV. Asanti. Yeah. Niĩ njĩtagwo Pauline Waithĩra Kĩnyanjui. Na mbere nĩ ndakena nĩ kuona Gĩkunga wa Kariũki haha, ndĩmuonagĩrwo rĩera-inĩ, ndirĩ ndamuona na maitho ũguo toguo ndamuona maitho-inĩ. Mbere ndacoka ndakena nĩ gũcemania na gũkena TV. Ona nĩ ndĩmaiguaga na neighbor tondũ ndirĩ TV, ndirĩ radio. Rĩu nĩ njiguaga ũrĩa maratheka kũu nĩkĩo yetirwo Gĩkeno. Nao nĩ ndauga marĩtwa njĩtagwo Pauline Waithĩra Kĩnyanjui ũrĩa ũtekũnyitĩte anjigue. Mbere niĩ ndinoka haha kwenderio guoya nĩ mũndũ, kana nĩ wa mũratha, kana nĩ macua, kana nĩ arĩa angĩ. No nyambe he Gathoni wa Mũcomba, Pongesi, mena Kaimbũri wa Juja, twĩ hamwe nao. Ndĩ gatagatĩ ka ũrĩa ndaigagwo nĩ Ruto na Rigathi. Koguo niĩ rĩ, tũnyitanĩte na wa Mũcomba na Koimbũri na ndinoka kwenderio guoya. Ndĩrenda kuga atĩa? Niĩ ndinoka haha kũ-impeach Rigathi, ndoka kũmũhũrĩra caĩni aikarĩre gĩtĩ na magũrũ merĩ. Ona akĩrugĩrwo nĩ mũtumia wake Dorcas Rigathi, akarĩa atarĩ na thĩna ona mũnyinyi, akamenya nĩ mũrũgamĩrĩre, ena nyina ũrĩa mũciarĩte, to nyina ta ũrĩa wathire mataneti. Onakorwo mahinda nĩ macio tũtiathiaga mataneti, ona niĩ ndĩ nyina, ndĩna mĩaka 71 years. Koguo Rigathi akĩnjĩta mami, ndorĩte njĩra. Rigathi nĩ thakame ya Mau Mau, aciarirwo nĩ Mau Mau, ona ndarũgama haha ndĩ thakame ya Mau Mau. Koguo Rigathi witũ Rigiji, tatiga kũinaina, tarĩa no nyue, ũkiumagara, umagare, na nĩ tũrakwenda Kiambu ũtekwenderio guoya. Wĩtĩkie Kiambu ũrĩa maratharĩka kĩ nawe nĩ tũkwendete, na ndũkainainio nĩ Icũng'wa. Icũng'wa nĩ huko ĩrĩa ndĩrathĩ. Na nĩ ndamuonaga twĩ Limuru mweri 30, 2022. It was on Monday morning. Limuru hĩndĩ ya manifesto anjũthagĩrĩria na mbere ũguo inamĩrĩire, ndiahotete gũkũrana nĩ ndĩrathĩ. I wish I knew. Ko nĩ ndamenyete nĩ kahuko karĩa kandĩrathĩ. Nĩkĩ aroria Rigathi? 1. Nĩkĩ aramũria? Kaya mũtunyĩte mũka na arũme moranagia ka? Arũme matirũagĩra mbeca. Ũngĩgakora arũme makĩrũa mararũĩra hiki. Koguo tũrenda MP ũmwe rĩ, ũrĩa we nĩ atunyĩtwo mũka nĩ Rigathi rĩ, atũrehere haha. Atũrehere haha tũmuone ũcio ũtunyĩtwo mũka nĩ Rigathi. Ona niĩ MP ũcio angĩigwo ũru nĩ mũka, nĩ ngũmuoya ndĩmũige wega. Koguo ũrĩa ũtunyĩtwo nĩ mũka, amenye nĩ kũmũiga mũigire ũru, Rigathi akĩmuoya. Na Rigathi ndangĩkĩona ũngĩ tiga Dorcas wake. Tafadhalini, ndamũria wega na gĩtĩo. MPs, plus wa mũratha, tiganai na Rigathi. Rekei arute wĩra wake. Twamũthurire na ngoro ĩmwe. Na niĩ kĩrĩa gĩatũmire njaine, ndacainire nĩ kuona hena Mũgĩkũyũ witũ Rigathi. To tũngĩamũrekereirie,
ithuothe tũngĩrĩ iria-inĩ rĩa Indian Ocean tũrĩ athike. Koguo nĩkĩo ndacainire nĩ ũndũ wa Rigathi na nĩ tũkũmũkindĩra. Rĩu nĩ pressure matwĩkĩra ya gũkindĩra Rigathi. Nini Kionjo tafadhalini, kujeni live kama nyinyi wanaume, kujeni live tumuone. Yes. Mama urutaga wĩra ũrĩkũ na hihi ciĩranĩro iria thirikari ĩno yakorirwo ĩkĩranĩra we haku ũkuga atĩa? Tareke njarie ma niĩ to ndiendagĩrio guoya na ndaciarirwo nĩ mau. Ona mami witũ hĩndĩ ya mbara orire ndarogotirwo mũtaro nĩ mami mũnini akĩũrĩra mbara. Thirikari ĩrĩa ĩkuo I wish I knew. Na nĩkĩo ndĩroiga kĩrore gĩakwa gĩthio nginya atongerũnũ wafute yote. Ndige gwĩtanio na thirikari ĩno no nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩtanio nayo nĩ ũndũ wa Rigiji tondũ nĩ Gĩkũyũ gitũ. Na Gĩkũyũ gitũ tafadhali na mũthaitha kĩrĩma yothe mũtige ũrimũ na mũtige wana kĩrĩma tondũ Gĩkũyũ gitũ nĩ ithuĩ tũrarĩana. Nĩkĩ kĩratũma Icũng'wa athiĩ agacaine kũhũra Mũgĩkũyũ wake na nĩwe ngĩrabaiti atĩ Rigathi ndarĩ kũndũ agwĩka atĩa egũthiĩ. Ndatige ũrimũ Icũng'wa, ndatige ũrimũ na kondongire wega acoke-inĩ nda cia nyina akonge wega ahũthĩre 5 common sense amenye ũrĩa aroiga akĩendia Gĩkũyũ gitũ. Koguo niĩ ti kwendia ndendagia Gĩkũyũ, mũnjokere kerĩ gatatũ ndacainire nĩ ũndũ wa Rigathi Gachagua tũmũhĩtũkie. Au ha ciĩranĩro rĩho ndũrĩ ũratwĩra hatirĩ ũndũ mahingĩtie, gũtirĩ ũndũ mahingĩtie tota niĩ hakwa-rĩ nĩ atĩa manjĩkĩire tũkĩaria ma no arĩa matarĩ wĩra marutire na thirikari ĩno ya UDA makĩirwo manyũmba manene makagũrĩrwo makari makagũrĩrwo mĩgũnda. Ndĩrathikire mwana wakwa nĩ thĩna nĩ kwaga gĩa kũmũthondekithia no rĩrĩa mwana wakwa arakuire nĩguo meyũkithĩtie gũthikĩra mwana na nĩo maheire komiti ya ndũnyũ ĩno ya Kangangi Market kũhũra mbara ya mwĩrĩ mweri 4 Julai nĩ ũndũ wa kuga nĩ marĩire mbeca cia mwana wakwa. Ndĩratigirwo itarĩ na mwana ona ũmwe, ndarĩ mwana wa mũmwe no korwo nĩ ndarĩ na mbia mwana ũcio wakwa ndangĩrakuire nĩ ingĩahotete kũmũthondekithia. Koguo thirikari ĩno pure lies, matirĩ ũndũ marahingĩria andũ. Niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ kĩonereria atĩ ũrĩa maririe harĩa from the grassroots niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ the first priority kĩonereria atĩ nĩ maroiga kuga na gwĩka tondũ ona ndingĩacokire ndũnyũ rĩngĩ ndingĩrekĩra kaburũni ĩno ngũrũta niĩ nĩ ndĩrarara ũguo niĩ mũrona ũguo hĩnjĩte rĩu nyũmba nĩ ndĩraga gĩa kũrĩha nyũmba tondũ wĩra nĩ wagĩthũkire. Mahenanirie nĩ mandũmĩire mirioni 5 mũthenya wa mathiko ma mwana wakwa makĩhenania nĩ mandigĩra kĩrĩa mirioni 2 where is it iria mahothire ciothe ciathire na Reverend Kiongo wa Panti. I don't fear, ndiretigĩra ngiuga ũguo ũrĩa ũkwenda kũngora ngore gwakwa gũtirĩ ũtoĩ kũrĩa njikaraga. Iria mahothire ciothe mathiko-inĩ ma mwana wakwa ciathire na Reverend Kiongo wa Panti. Where I am now I'm still poor and I'm in the government. What for? Useless government. Yes. Matirĩ ũndũ mahingagĩria raia. Na niĩ mangĩonereirie nĩ mareka ũrĩa moigire makĩrorerai mama mboga ũrĩa twamwĩrĩire nĩ twahingia. But I'm still in the field. Why? And I'm zero under this government. I'm zero under this government. They are nonsense government. Mwĩroreri ni sisi kwa sisi ndĩrenda tũkorwo tũkĩgũrĩra mam cai. Mam no ũkorwo ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩhota gũgũ-support na gũkũgũrĩra cai. Mũthikĩrĩrie wega mũtanaruta coro maĩ. Mũthikĩrĩrie wega. Kĩmani wa Matangi onakorwo ndarĩ anjĩtĩkĩria kũingĩra wabici yake ndĩ thutha wake tona thiaga kũu ngagirio kũmuona. Rĩa mũthia ndatindire wabici kuma rũcinĩ na wabici ĩno ngĩgirio kũingĩra nĩ a Njũgũna. Nĩguo nĩ ndĩmwendete nĩkĩ to ndarĩ ũhinga na nĩkĩo arahũrwo.
That's the reason why nĩkĩ arahũrwo na nĩkĩ ahotete gwĩka maũndũ marĩa akĩte Kiambu. Ta rĩu ira ndĩramuonire Waruhiũ Farm akĩhingũra kĩbanda na Waruhiũ Farm nĩkuo ndamenyeire kũrĩma in 1966. Nĩkuo ndathomithagio nĩ mwarimũ wetagwo Wani from Waruhiũ Farm. Koguo nĩ ndĩrakenire nĩ wa Matangi pokea pongezi zangu and keep it up. Tiga kũmakio nĩ ciũra nĩ maĩ ma ciũra na maĩ ma ciũra matigiragia ng'ombe inyue maĩ ona mai twĩ hamwe tondũ mai ciũra cia mĩarũĩ-rĩ ithe ng'ombe to iranyua no iranyua nĩ ciaga kũnyua. Kĩmani ndũgĩkinye hau ũkinyĩte na ũnjĩte mũthenya ũmwe niĩ ndũgacoke kuga atĩ hau macekeri tarĩ maku moka makanjĩraga ndigũkuona kaĩ ndagũthuraga wĩũ ngakorwo ndĩ free ngĩũka gũkuona. Take that message. Well, and my phone. If you want to see me, my contact number, take my number very careful. 0724 again 0724 73 60 61. Ekoruta Pauline Waithera from Kagangi Market. Na njikaraga harĩa nearby Radiant. Nĩ mwakĩnyona ũrĩa norete nĩ gũtuĩrwo nĩ thirikari ya Ruto. Ngahana ngũrwe. Na hana ngũrwe nĩ gũkĩnona nĩ ũrĩa ndĩte. Nonsense maheni matheri. 0724 73 60 61. Andũ makĩmũgũrĩra cai hau ũguo nĩgetha arĩa othe mũrenda ti njiguage kwa neighbor. Wĩonere ndiguo. Ona ithuĩ twĩ haha tũmũgũrĩre cai. Na inyuĩ mũkĩhĩtũka mũkĩaria ngeyonagĩra. No ti kũiguaga na neighbors. Neighbors nĩo mandwarĩte gĩthurano. Nĩo mandwarĩte gũcaina. Niĩ ndarũgamĩrĩire Wanjikũ. Reke tũthongie ũũ thutha hanini. Nona mam 73 60 61. Correct? Yes, correct. Ona we mwĩroreri ũkĩrĩ hau ũguo nĩ tũmũgũrĩre cai. Tũmũgũrĩre nĩ ũkũgũrĩrwo. 73. Yes. Hello. Twambĩrĩrie no ĩthonga thutha hanini tu nĩ tũronekana wega. Nice one. Ambĩrĩria na marĩtwa maku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Maina Kaparo kuma Kabete na ngũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tucemanie na andũ aya aitũ arĩa twathurire na ngĩkinya gũkũ ndakora ona gũtirĩ ona ũmwe wĩkuo. Rĩu ndĩrakiuga atĩ angĩkorwo nĩ maramenya nĩ twamathurire nĩ mekwagĩrĩire makorwo me mũthitari wa mbere tũmakore gũkũ nĩgetha matuonererie atĩ ithuĩ tũrĩ anene ao. Ũguo marathi kũrĩa makĩgana makiugaga atĩ tũrĩ anene ao. Njokerie ngatho gavana wa Kiambu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene arutĩte, tondũ wa mbere thibitarĩ ĩno itũ nĩ tũrona matibabu nĩ ũndũ yahang'aga ũtukũ na mũthenya, na Ngai amũrathime, tondũ angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrĩa ithuĩ raia twĩ kũrĩa macinani tũtekwenda ahutio nĩ mũndũ nĩ gavana wa Matangi. Gĩtũmi nĩ mũndũ ũkaga gũthikĩrĩria maũndũ ma andũ. Kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kũhoya nĩ atĩ hau mwaigua hakĩrwo harĩa mũrango-inĩ ha gavana atĩ nĩ hathũkĩte mũno nĩ ũndũ wa andũ acio maigĩtwo nĩ gavana hau. Ũguo mũkũrũ ũcio aroiga nĩma nĩ hagĩrĩire kũrorwo wega nĩgetha mũndũ ũrenda kuona gavana atige kũhingĩrĩrio kũmuona, nĩgetha maũndũ make matigathũkagio nĩ mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa obici yake. Ihoya ritũ nĩ atĩ ithuĩ ũrĩa gavana mwenyewe akirĩte kuma tene ona maũndũ make mothe atũraga na ithuĩ gũkũ macinani arutaga wĩra na kũguthũka, nĩ kuona ũrĩa akoretwo nĩ maũndũ maingĩ. Tũkĩambĩrĩra ta manyũmba hĩndĩ ĩno maramomoka, mũndũ ũcio akoragwo rũcinĩ gũtũrĩrĩra na kũrĩrĩra andũ arĩa magũthwo nĩ nyũmba ĩyo na gũteng'era kuokoa na kũruta mbeca ciake nĩgetha tuone atĩ nĩ ateithia andũ. Koguo ithuĩ ũhoro wa gũka gũkũ ũmũthĩ, kĩrĩa ithuĩ gĩatũmakia mũno, tũtiuma na fair ona kĩ, tũrerirwo ũndũ wa narua na tuona ihinda rĩu nĩ inyinyi mũno, na tũreciragia andũ arĩa twathurire ma MP maitũ tiga mũcenene kome naguo gũtira makĩhũrithania andũ,
matingĩkinya ona gũkuhĩ na ithuĩ magĩtwĩre ehe ona kai mũingĩre matatũ kana rori mũgĩtwarwo Kiambu nĩgetha tũgoke tũgakĩaria ũndũ ũmwe nĩ kuonania mena kĩndũ kĩramatwĩithĩire. Ithuĩ tũkoria atĩrĩrĩ, o ithuĩ twamathurire rĩ, ithuĩ tũkũmeheria? Koguo twĩkuo na tũrakĩhoya Ngai atĩrĩrĩ, Ruto angĩkorwo nĩ egũthikĩrĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na atabuta mekũmũtabutĩra ũrĩa tũraria na Ũgĩkũyũ rĩ, mwĩre ithuĩ twamũthurire nĩgetha tũkĩmũnengere andũ aitũ, andũ arĩa twamũneire matũteithie, handũ ha gũtũteithia nĩ gũtũhũrithania maratũhũrithania. Koguo ithuĩ wĩra ũrĩa tũrahoya angĩkorwo nĩ moĩ ithuĩ nĩ twamathurire marũmĩrĩre matũteithie na mone atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta makandi ma mathibitarĩ marehete thĩna atĩ ona rĩu wĩna kandi na nĩ ũmĩrĩhĩire na ndũrĩ kĩndũ ũrona, atĩ tũrathĩnia ngavana gũthiĩ na tũkĩragwo atĩ ma MP nĩ matũrĩhĩire na kandi ĩyo ũramĩneana ũguo kaingatwo. Koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, okorwo matikũnyitanĩra na ngavana wa Kiambu nĩgetha tũhote gũkũria thĩinĩ wa Kiambu, tũtirĩ na imani nao. Tũgakĩhoya atĩrĩrĩ, Ruto harĩa arĩ erwo atĩrĩrĩ, okorwo andũ aya araruta wĩra nao nĩ mamũremete rĩ, mbunge ĩbunjwo tũthure andũ angĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ mawoni maku. Reke mũthuri ũyũ atwarĩrie arabu ũtwarĩrie. Mbĩrĩria na marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Dominic Njoroge kuma Juja gwa Koimbũri wa Ndũng'ũ. Wa mbere njokerie Koimbũri wa Ndũng'ũ ngatho tondũ mũjadala warĩ ho ndacainire na rĩu ndanetĩkĩra. Ũguo Ngai amũrathime, ona Gathoni wa Mũcomba na Gaceri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, acio nĩ andũ njamba, Ngai amarathime. Ndĩrenda kuuga atĩa, njugire ũmũthĩ ongorwo nĩguo ngũtonga ndige gũtũra ndĩ mũtongu, njoke nyitanĩra na arĩa angĩ gũtũma mũthuri ũyũ mũrata witũ. Niĩ ona niĩ ndĩ mwana wa Rigiji, mĩaka no ĩyo ndĩ nayo nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ ũcio. Tũhoe Ngai ona gũtiga twanyuka mĩciĩ tũmũhoere Ngai, tũturie mũrũ na matumagia maru tũmũhoere nĩgetha mũndũ ũyũ agũagũe, tondũ nĩ ngũrigwo kĩrĩa gĩatumagarĩre kanitha na arĩraga kanitha maithori magaitĩka, andũ makona mũthamaki wa bata mũno. No rĩu ngwenda kuuga atĩrĩ, aririkane tiga nĩ Gachagua ndangĩrĩ hau, na inyuĩ andũ a mohoro Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũkinyagia mohoro. Thengiũ mũno makĩria. Karibia hapa. Habari zenu? Mimi naitwa Kevin Kaleka Moshiri. Mimi yangu ningesema ni swali ni aje, kama Gachagua anaenda turudi kwa uchaguzi, tuko mlima. Kama si Gachagua, Ruto angepata kura. Sisi DSC nika mimi niko disability, nafanya kazi yangu. Walileta exercise ya watu wa disability kupata pesa, sipataki. Sisi watu wa Kiambu, watu wa Mount Kenya, msidanganywe kuuza kura 200 kwa miaka 5. Unaandika mtu mshahara ya 800, unakula ugali na sukuma yenye haina chumvi. Nani mjinga hapo? Sisi wananchi, kama Gachagua anaenda, Ruto aende. Wakikuyu wanafunga biashara. Ndio hiyo. Thank you so much. Reke rĩu tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũkĩrĩ haha nake akorwo agĩtũtarĩria mawoni make. Kwa marĩtwa njĩtagwo Veronica Mwaniki na niĩ ndĩ mũikari wa Kikuyu sub county, kũrĩa kwa mũndũ ũcio ũratwarithia ũrĩa Rigathi wa Gachagua akũrutwo gĩtĩ-inĩ. Niĩ nĩ ingĩenda kuuga ũndũ ũmwe, Rigathi wa Gachagua acagũrirwo na kura, ndacagũrirwo na gĩthukio, na macagũrirwo na mũndũ ũretwo William Ruto, na twokĩrire tene mũno. Kwanza niĩ ndamwĩkĩire campaign ĩmwe nditũ mũno na kũrĩa mwena ya Busia, gũtirĩ kũndũ itathiaga nake, no ndagĩka ya mũico ndatigirwo bara hana kĩgui gĩaringirwo nĩ ngari gĩkĩaga mwena wa gũka gũkĩoya. Rĩu ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ, kaĩ mwena ya gũikara mbunge mwarĩrĩre ũhoro wa mũndũrũme wena bamĩrĩ yake rĩ, kaĩ mũtangĩikara thĩ mwĩtie gĩikaro kĩa ũrĩa andũ magũteithĩka. NHIF ũrĩa igũkĩrio, tũtige kwĩragwo anga chief anga ciathire ciaikũrũkire. Ndĩranĩra mũkiuga atĩ mũheo security, atĩ nĩ mũretigĩra atĩ no mũkorwo maica manyu me hatarini. Na tigai kuwa muongerero security, wacheni kusema muongeze security. Semeni mletewe askari wote wako Kiganjo Police College, wote wakuje kwa manyumba zenu, wakuje wawalinde, na mpewe mpaka GSU na mpewe mpaka KDF wote, sababu mnaliga na hiyo kura yangu moja ndio inafanya mulike. Tigai gwete ana kura yakwa, hiyo kura mwana yatomire mwone gĩikaro kĩu na ya mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ.
njoke njuge ndimwire teterai arutani teterai madagĩtarĩ ona thigari ici mũrauga mongererwo matetereio nao mone kĩndũ mangĩrĩa tigũtũra mateng'eranagia na ngari cianyu marangagwo nĩ ngari na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarũgamĩrĩra mũrona time ya gũikara thĩ mũhĩtũkie Ruto niĩ nguga ũndũ ũmwe kuva makanga kuva dereva kama Legathi anaenda hata Ruto aende na wabunge wenye wanaenda maregire gũka nĩkĩ kale thikati mekerire kale thikati mwekerire toko mwetereire gũkũ nĩ thikati mwekerire inyuĩ mũkoragwo mugĩte atĩ yes Legathi wa Gachagua atĩ ainũke mumevaa sketi ndio mwana mumeogopa kufika hapa na aliko ni mwoka ithu turatambura mwanamke ta Gathoni wa Mucomba tugatambura mundu ta Ndindi Nyoro na ngere maregire gucai na Babu Owino acio ni twaramatambura no inyuĩ mũrarega na niĩ ndiretigĩra ndirakua ngarue kana ngaciare kana ngahike ndirakora ngakue ndirakora ngaciare kana ngahike kana ngarue ndirakora ngue okorwo mundu nĩ anyenda nĩ angĩre kũrĩa ndĩ rĩu nyume thibitarĩ nĩ ũndũ wa vibrate ndũrahana padi mũhuko NHIF nĩ ĩraregirwo mbeca cia kũrutwo vibrate nĩ iraga no inyuĩ mũraga kwarĩrĩra ithuĩ nĩkĩ ithuĩ tũtarĩ na unyonge twerirwo mama mboga nĩ magũteithio nĩ tũrarega gũteithio rĩu ngiri 50 rĩ mũtikarĩre thĩ muge atĩrĩrĩ mũtumia nĩ tũrona akĩnegena rĩ rekei tũmũrĩhĩre mbiro no gũtinde mũkiuga nyenyenyenya itarĩ na njĩra niĩ ndamwĩra chema niu abunge chema niu inyuĩ mũratũikarĩra thĩ chema niu na rĩu chema ni them Mam, wauga wĩ wa kũrĩgwo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu na mũmbunge wanyu nĩ akoretwo akĩhũrwo mũno gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũngĩkorwo akĩmwĩra atĩa? Ndingĩmwĩra agarũrĩre amenye nĩ ithuĩ tũtiamũthurire nĩ Dimpo twamũthurire nĩ kuonania atĩ no arute wĩra atigane na ndeto nyingĩ arute wĩra angĩkorwo ena bata na ithuĩ no korwo ndarĩ na bata na ithuĩ na niĩ ndiretigĩra Kĩmani wa Icũng'wa ndiragwĩtigĩra njikaraga gwaku wenda gũtũma ngĩrwo I never fear hakuna kifo kimekaagwa kifo ni kifo mimi I never fear kifo ni kifo tumana nikujiwe badilisha mwendo wachane na Rigathi Gachagua ndiye nĩkĩ mũrorania na Rigathi wachane na Rigathi Gachagua na rĩokoigua na rĩoko amũkinyerie mimi simuogopi na kaa kwake Kikuyu opposite police station ya Kikuyu mimi siogopi nikujie ndani ya nyumba mimi sizeeki ati nikatairiwe na zeeka nikufe siogopi mko na speed sana tuliwa alafu mnasema ati muongezwe security for what simuseme mupewe Kenya polisi yote yenye iko Kegajo mupewe mpaka GSU na KDF yote iwe inalinda maisha yenu kule mane aratoma weti security mundu mwe agatomira thie bunge no aratoma weti security for what me I tell you wabunge nyinyi wote mnakaa chini mnainukia Rigathi Gachagua chema niu na siogopi ni ya Kikuyu siogopi na mwenye ananitaka kuja aulize OCPD wa Kikuyu ataoneshana kwangu siogopi ama DCC siogopi ukiguza mlima ujue ukiguza mlima mbele yake kuna mtaro yes maratathi marĩa andũ magũkoragwo magĩcaini nĩ makorwo magĩtarũrangwo hihi mĩhang'o ĩno ya gũkorwo andũ magĩcaini kana ũrĩa mũrakorwo mũkiuga nĩ mwakorwo mũkĩandĩka thĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kuma wa mũthenya wa public participation participation hiyo ũmũthĩ yuma public na tũtirarega no ndĩrenda ndĩmĩre atĩrĩrĩ tũreheirwo maratathi fake ambayo si genuine ile genuine wamerara wakisaini usiku leo tumeletewa mafotokopi na tumeyashana. Mimi ningetaka kusema mukitaka tutoe Rigathi ama abaki kujeni mashinani kila ward tuko tayari tuwaoneshe vitendo Rigathi nĩ witũ nĩ ithuĩ tweciarĩire tuithuĩ tweciarĩire Gĩthagi ona niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini ndaunaga ngũkwa Rigathi ndathiagĩra mũhunguru Ngai ya ngũkwa Rigathi ngoka ngahiũhia maĩ ma gwĩthamba nĩ mũthuri wethete indo na matige kuga atĩ Rigathi wa Gachagua atongana thirikari ya William Ruto Rigathi wa Gachagua atongire niĩ ndĩkairĩtu niĩ Rigathi wa Gachagua agĩtonga niĩ ona ndiamerete nyondo ndarĩ kana kanini mũno ndetegwo karego nĩ baba Rigathi wa Gachagua akĩgĩotonga koguo arĩa marauga atĩ nĩ mũici rĩ matwĩre aiyĩte kĩ ameiba nini na ni nini amefanya sisi wa Kenya watu wa Kikuyu watu wa Kiambu County tuko tayari kulipa
Hiyo deni ile kitu Githathi mimi nawaambia ile kitu Legathi amefanya yenu. Tuambieni. Mtuambie sisi tuko tayari kulipa. Tuambieni. Sio kushinda mdomo papa. Legathi amefanya. Mashule amefanya, kila kazi nyingi amefanya, lakini mnakuja kutuinuri. Na mkienda kanisani munalia crocodile tears. Na mnasema thengio muno mam ni tondu wa mawoni maku na no nyende gukorwo ngiaraniria na muikari ungi wa gukuguo mwena wa Kiambu nigetha akorwo agitwira muthenya wa umuthi thirikari irakorire kiuga ni muthenya wa public participation na gwa kahinda gaka thiini wa social hall ya Kiambu gutiri undu uragikorwo githie na mbere. Woni waku ni uriku maratathi ni matarurwo? Okay, njitagwo Rosemary Nyambura nyumite Juja sub county. Aria na hinya. Njitagwo Rosemary Nyambura na nyumite Juja sub county. Kuria kiria geratuthumbura muno ni hiti na maundu maya ma wagarari wa watho, tondu tariu gwito turetereire public participation yuke kuria tuhuragira kura, tondu nikuo twahuriire kura tukimahe thirikari ino na mwananchi nio yothe ici uria araire ndari na mbia cia gwitwara kinya kituo-ini. Riu mekire ungumania wao marehe guku Kiambu, guka tuoka tukihaicaga marori gukinya guku Kiambu nigetha tuka tuone uria kurathie na mbere. Ithuĩ turenda atiriri thirikari ino itu akorwo ni irenda turute Gachagua kana tumwikire ri moke kuria polling station maturehere maratathi kuhitukira ABC tuthure Gachagua tuge aikare wabici tondu nikio twamuthurire. Wa keri ni thirikari ino iturehere public participation twambirire kuria kwa ma chiefs barazas tuhunjirio twirwo niki kiratuma Gachagua rutwo tondu tutionete undu Gachagua ekite na ko ni ekite mekite in pairs mekite marieri tondu na matininite miaka iri kuma twa maithinisha na nie tondu ndiari wa mwena wa Gachagua ndari wa mwena wa ODM ni nderaga raia ya Kenya na ndietigagira ni ndameraga mwathura mundu Gachagua kiria kumenya no akiapicwo haria njukua-ini no twaima hau utiri undu ungi Gachagua akamenya tondu ni ndarorete mundu ucio na ngamumenya uria ungumania na tumakinya Uhuru wito wa Kenyatta amenwo ni bururi wothe atari undu ekeire mundu. Andu acio manyitanire hindi ya ICC the Hague tondu kiria thira ni sympathy vote wakati wa ICC na nikio twaheire mundu gwitwo Ruto ni undu wa sympathy ya ICC no kiria twika ni kugarurania bururi wothe tuhugukanire na ithuĩ turi andu mendete thayo. Ithuĩ turenda turehe atucokerie thayo witu arute wira na Gachagua korwo ni arenda kuruta nake na korwo ndarenda moke mathie mari othe mucii na tutiramenda ringi mari eri uguo angikorwo Gachagua ni ekuma ni maime mathie mari pia tucokie Raila wa Odinga na Wangari wa Karua maikarire ita icio tondu na nio twendaga acio nio twendaga tucokie Raila wa Odinga na Wangari wa Karua moke tondu ni option yari namba 2 no tutikwenderio guoya turugamite na George Kaibori wa Juja tondu George Kaibori ndendagirio guoya ona mwamuona muthuri mukuhi by the way ndiari wa Kaibori no riu ndimunyitite uguo tondu ni arokire kuona uma. Turenda gavana nake wa Kiambu Kimani wito wa Matangi aria maramurumia ni tondu ni araruta wira matige kuma thaa ici aria maramurumia maimete na kuu Kabete matige mubunge gwitwo wa Kabete na nini atige etagwo Kimani wao wa Icung'wa ni atigane na wa Matangi mena areci wa Thika areci kuwa mpole gite ni giikarire ni wa Matangi na tutiragwa arathie 10 bila break na ima hau tugathie tuthiete nake wa Gachagua reke angikwire na wacha nikwambia na nikio rarumio wa Gachagua carpet red iko pale sababu yako inakungojea utakuwa the president of this country na ukuje ukituuliza maanake tunaonyeshwa maono na Mungu na nikio wambia kweherio na impeachment nigetha ndukanarugame gite kia thirikari na tareka tukwire maguta me bara no raia yothe ya Kenya mutikahenio ni mundu twi thutha waku Gachagua na turaiga atiriri inyue MPs na parliament ko murenda guthie kuhitukiria Gachagua ime twamwira akone muiguaga mutikagerie muguthie muri othe mucie tucoke election. Ithuĩ twendaga mundu gwitwo Raila wa Odinga na Martha wa Karua ni option akone murathie mucie muthie mwanagio ni wira
acio moke stand. No nyende gukorwo thengio muno mam, no nyende gukorwo ngimenya no ukuonete maratathi maria magucainagwo na hihi ni ugucainite uka onawe wakinya mitaratara ikuhanaga atia na guguthiaga atia? Ndakinya maritwa njitagwo George Gitau na nyumite kuria Kiamba kundu gwitagwo Cianda. Nie ni njukire rucini nyumite kuu Kiamba ndina matanya turia turagitangatha ino uria turathomaga. Ndakinya rucini ni ngorire andu mekuo na twakora andu makitaraniria uhoro wa form. Ni kuma na ngarari rucini ni kuri andu mekuga tu caine, ni kuri andu mekuga tutiga caine, no ria muthia twaraniria twerana atiriri reke tucaine form ici tucoke tumenye ucio ungi uria ukurumirira. Riu nie ni njainire yakwa na ndaneana ndacokera njira tondu nderwo form iria tugucainite ri ni gukire andu angi thutha witu na ciatarurangwo. Riu nie ndacoka ndakirwo ndakigwa atiriri ati ciuma fake tondu nie ndikuonete wengi na rangi wa green kana wa blue urerwa original ri nie ndioi. Nie njainire na ni ndaigua uru muno ni undu wa gukorwo ati wira uria ngukite nie kurugama na Rigathi wa Gachagua wira wakwa ndiramenya ricoka gukinya ha, no ni twacoka twaiguithaniria twagia na declaration ya Kiambu yothe ati form icio ciothe ri gutire form yauma Kiamba, form icio ciothe ni cia tarurangwo ni aria makiuma kuo na gwatuika icung'wa nacio na mbunge othe ya Kiambu ti maraire wira magicaina iria original ici ni takataka na nie ndetikania nao. Twakiuga hindi ria turiguigua ni kumire form ingi Kiamba ri ti Kiamba ndiraririkana no gwitu Kiamba hindi ria ndiraigua ati Kiambu ni kumire form ri gutiri ona emwe yauma guku county hall, ciothe ni ciathukangio tondu kuratuika ambunge othe maraire makianika magicihuria. Koguo nginya town clerk aikare oya atiriri gutire form eri present haria hothe irendekana cia kuma Kiambu. Na nie ndanyita mbaru o ringi ati Rigathi wa Gachagua uri ukumuhutia ni atuhutitie ithuothe tondu ithuĩ tugithurana nie ndathurire Ruto ni undu wa Rigathi tondu wa mbere ni turia twathiite 2007 no Rigathi ni atwirire ne tutiriganagirwo no ni tuohanagira ni twamuoheire na riu ni acoka atugera ngero rita ria gatatu tondu ambirira riria na aracoka riri ria finance na aracokerera Uhuru riu rora haria tukinyia. Twaugera atiriri nie ta hakwa ni uguo ndaiga njugitagwo Gitau ndinakena na participation iyo ndiraiga atiriri ni raheanirwo thikũ nini muno ona korwo no ta mundu wa hau itura muthuri wa Mutari ona cibu to ne mabutagwo na headmen ri matiheagwo thikũ igĩrĩ, maheagwo thikũ makaheo ihinda ria kwaria no kwenda uka apply. Uyu turokire twiritwo atiriri ni kuinuka na maundu maratwarwo ihenya na gitumi kia ihenya riri ri no moi na ithuĩ twiga atiriri Mr President nie korwo ndetikirika hariwe ingikuhoya ona ndawa indururi meria uge atiriri tuthie miaka eno 3 yathira ri mutu ajipa. No ni ngwenda kumenya atiriri dad uhoro wa form ici tondu ndona ciandikitwo na Githungu hihi andu aria akuru ni magukoragwo magitaririo uria mabati gukorwo magitik gutiuma na ithuothe tutithomete ningi ri niki giatumire tutuike tuguka guthuranira Kiambu ithuothe. Nie ndathuranire Ndumberi riu kwanja ndiroria ta Macua ri na oi ekimorori ri agacoka agoka gutwika uguo aratwikire ri na Macua oe hindi ngiatugeririe riu arariraga maithori akiugaga ati ithuĩ twi muhathe ni ithuĩ twikiria giake twi murango-ini wake gate-ini yake ri ni maundu marikweka ngathurwo muno ni Kawanjiku. Ndaririkana Kawanjiku ri mundu gwitwo Rigathi akampite kwao nginya etagwo ati mwana wa maraya na agacoka ageka Gachagua uguo. Wa gatatu ndirenda kuria Kimani atiriri Kimani weri kweli wewe wa mau asa Kimani no ukorirwo wewe wa ngati na tuiga atiriri Kimani na ciana ciaku murothurwo ni tiri uyu. Macua wi muru wa maitu mwana wa Ngaru na tukuyu uguo tondu mami wanyu atwire haha Ndumberi endagia nduka. Macua urothurwo ni tiri uyu uria waregirwo ni Mukagua. Kawanjiku onawe
mwega no riri ni urathukirio ni mbia na miaka 3 ti mithiru ni miaka 2 turakiuga atiriri ithuĩ tũĩ Rigathĩ niĩ kwanja ndimũĩ na maitho ndimũĩ na kũmũigua no atiriri ũrĩa ũgũthaka na mũrĩmo ũyũ tũiga atiriri onake rĩ arothũrwo nĩ tĩri ũyũ wa kĩrĩma ũguo nĩguo twaiga na ndacokerithia ndoiga atiriri tũĩ Gachagua na Kĩmani ko wĩ mwega rĩ ithe ndigua ndeto nene yumaga nginya ũkorio kĩũria nĩ andũ a Kikuyu athuri akũrũ ũregete gũcaria ũrĩa mekuoya mbeca ciao cia mau nĩkĩ ũgathiĩ kũrũĩrĩra maũndũ mangĩ ũkĩmenyaga biũ tũrathiĩ na iratũ ndarũku ona konoci mũrĩkwo ici nĩ ndarũku tondũ aciari aitũ marĩa mau tũtiathomire ũguo wathomire ũrothũrwo nĩ tĩri ũyũ Kĩmani ũguo nĩguo twaiga arĩ othe ta Kawanjikũ acio ona tũtiũĩ wega kĩrĩa gĩatũmire onawe Kawanjikũ ũthurwo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ oime kũrĩa oimire nĩgetha arũgame nawe ũkamũrumithia Yatho Kĩmani ndaiguire wetire Gachagua atĩa atĩ village boy we ũgeta mũthuri ta ũcio village boy we nĩwe boy kana nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ gũtũrwo na mũthuri ũcio ithuĩ tũroraga niĩ hakwa ndoraga kĩrĩma na niĩ ndĩ mũmau tondũ maitũ arĩ mũmau na niĩ njugaga thai maita matatũ na njugaga nĩ thayũ kuoguo tĩri ũyũ nginyĩte nĩguo mami witũ mekire atĩ marũĩrĩire thengio mũno mam na koguo mwĩroreri nĩ ngũkoretwo ndoria kĩũria fomu ĩno yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ koguo na ndirĩ mũkenu tondũ rĩu bũrũri ũyũ ti harĩa tũrathekaga bũrũri wathira o andũ makĩaragĩria na gũkũ macinani arabu ona cibũ kana mũthuri wa itũra ndarutagwo na mũthenya ũmwe ithuĩ tuona maũndũ tarĩ itherũ TV-inĩ thikũ ya mbere ya kerĩ bũrũri watuĩka rĩu Gachagua nĩ arehewe na fomu ta ici fomu ĩno ndamĩrora wega ona Gĩthũngũ nĩkĩo kĩandĩke haha ingĩnengera baba ũyũ fomu ĩno ona ndangĩmenya nĩkĩ gĩkĩ fomu ĩno nĩ kĩnyamũ gĩthiĩtwo o ũguo caiba gĩkarutithio makopi ũndũ ũngĩ wa fomu ĩno nĩ kũria atĩrĩrĩ ka tũgũkuota ciana nĩkĩ fomu icio nacioka ciekwo atĩ haha twacaina fomu ici haha rĩ tũĩ kana fomu ici cigũthiĩ itarũrangĩrwo na haha cigũthiaga ciĩna security ĩrĩkũ no gũkuaga fomu ici nĩkũ cigũthiaga gũtarĩrwo nĩkũ cigũthiaga kũrorwo nĩgetha twacianĩrĩrwo ciĩrwo atĩrĩrĩ ĩhĩ mũrehi no nginya mũrehi wa nyamũ icio tinaciona twacoka bũrũri ũyũ wothe maũndũ mothe me ICU gĩthomo kĩa ICU university ciana cikarĩte mĩciĩ citirathoma maũndũ wathiĩ thibitarĩ maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ me ICU no andũ ũrĩa twathurire magatũtetere nĩ maũndũ rĩu marĩkũ maya matũrehera nĩkĩ rĩu Gachagua mũthuri atuĩka rĩu arĩaragĩrĩrwo nĩ ihĩ ithuĩ twathurire Gachagua nĩ ũndũ wa twathurire Ruto nĩ ũndũ wa Gachagua maũndũ mothe mathũka nacio ciana ciayo cingĩ mũhuko mbeca ciatuĩka nicio ciriathanaga bũrũri ũyũ bũrũri watuĩka wa andũ gakundi thaa ici andũ mena maithori ningĩ ciana cirathikirwo mũthenya ũngĩ othe makĩrĩrĩra ngambirwa ngandũ atumia mathika ciana ciarathwo ta mbũri rĩu ningĩ nĩ ndũ ici rĩu no wega nako tondũ bũrũri andũ mendio makĩaragia andũ matiramenya mena kũ gũthũkaga o mũthenya gwakia mũndũ arokĩra atoĩ rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa gwakia rũciũ kũroka maũndũ mangĩ tũtirĩ na mũteteri andũ arĩa twatwarire kũrĩa matũtetere nĩ magũrirwo wa mũratha twamũnyita egiritanĩtie na mwana wake atĩ nĩ mũteteri wa mwana wake rĩu wa mũteteri wa ona ndiĩ nĩ takĩ wa mũratha atuĩkire takĩ rĩu atũraga kuona ndamenyekaga wewe wa gĩcigo kĩrĩkũ kĩa ũmbunge niĩ ndaima o Gĩthũngũri ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa me Gĩthũngũri magire fĩarĩ andũ arĩa me Gatũndũ magire fĩarĩ arĩa angĩ magire fĩarĩ gũgwĩkwo atĩa nĩkĩ gĩgũtũma andũ othe macokanĩrĩrio kĩondo-inĩ kĩmwe na tũtirarekwo nginya tũthome gĩtangari gĩkĩ gũtirĩ mũmũtarĩria na tũtiramenya atĩrĩrĩ ona twacainarĩ kana cikũrekio haha ngĩti-inĩ citirĩ na security ũrĩa tũthuranaga hĩndĩ ĩrĩa twathuranaga kura gwakoragwo nginya na ndona security rĩu thaa ici rĩu ici cigũtwaragwo kũ nyamũ ĩno nginya ndĩrĩ na mũhũri ona wakũ kana rĩu nĩkĩ gĩkĩ inyuĩ mũrarora hau mũrona nĩ ndo ici
gĩkĩ nĩ ta kĩratathi ũguo mũndũ ũraikarire thĩ arandĩka tũtirona no ũrehire no maratathi tũrĩ arakaru mũno na nĩ twarega akorwo Gachagua nĩ arathiĩ rĩu twambĩrĩre mathiĩ Icũng'wa nake aikirio mũhuko gũtamenyekaga nĩkĩ maheirwo wende makambiria wende makanga na ndereba wafuatane na abiria ni Icũng'wa na arĩa angĩ hata wao waende. Wakati tunachagua hatuambiwi eti tusome, tungevote yes no mbili tu kama sisi hatujui kusoma. Sasa tunaambiwa tusome. Kazi ya kusoma hapa na kuandika kwangu, na mimi sio wa form 4 ama sijaenda high school, nitajuaje? Sisi tumekataa kabisa. Yes, mwiroreri wa Gĩkeno TV macio nimo mawoni ma aikari a gũkũ guo mwena wa Kiambu, na toguo wakorwo kiuga ndikuongerera kana nyihanyihie, uguo niguo makorwo magĩtarĩria, na kĩndũ kĩmwe makorwo makiuga nĩ atĩ fomu ici gũkorwo ciandĩkĩtwo na Gĩthũngũ nĩ kĩndũ andũ aingĩ matanakorwo magĩtaũkwo nĩ ũrĩa cirakorwo cikiuga, uguo mũbango ũyũ wothe ndũnakorwo ũgĩtabanio na njĩra ya waragania. Niĩ harĩtwo njĩtagwo Triple M Favored, tucemanie thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ. Bye bye. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.